please. Nĩ mũbango ũrĩa ũratanya gũthomithia makĩria atumia 200 nĩguo gũtigĩrĩra nĩ merũgamĩrĩra kĩwonjoria thutha wa gũkorwo makĩhoka ũteithio kuma kũrĩ andũ angĩ na thirikari-inĩ wagi wa ũmenyo wonjoria-inĩ. Atumia aya kuma gũkũ bũrũri-inĩ na bũrũri wa Sudan ya mũhuro marambĩrĩria na kũmenya ũrĩa mangĩendia kĩrĩa o mũndũ arathondeka. If you start a soap business, why don't you start with your own community? These are your friends, your sisters, your brothers, and so on, before you go to others. So we are trying to tell them everything is possible. It's just get the basic skills and let us see how we can find the capital, but it's going to be possible. Kũringana na ũmwe wa ambĩrĩria mũbango ũyũ Maria Amar, harĩ bata andũ othe kwĩgĩra na ũmenyo wa kwĩrũgamĩrĩra kĩwonjoria makĩria rĩrĩ mĩeke ya mawĩra kunderete. There's a lot of gap, educational gap. So most people here don't have this basic education. With this, and then you have some business skills, you'll be able to communicate at least. Ona kũrĩ ũguo atumia nĩ mahoete ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩguo kũhota gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere. The campaign, the 20 shilling campaign, you can give as little as 20 shilling and as much as you are willing to give. Itĩna rĩa mbere rĩa ũbundithania ũyũ rĩratanywo gũkinya mũthia mweri-inĩ wa gatano. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.